Continue, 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 continue. Karibu sana our mom. We love you, we love you, we love you, we love you, my dear daughter. Karibu sana. Wow. No tuikare thĩ. Thank you so much, our mom, for the encouraging words. Na ithuĩ tũgũ promise tũgũkũnyitĩra na tũtungate hamwe na tũkũhe gĩtĩo. Our bishop, the clergy, leadership of the church, kanitha wa JCM, mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ njũĩ mathaa maitũ nĩ mateng'erete mũno. But allow me thomere atumia speech ngũmathondekeire o kũmũ encourage. Thank you so much, Minister Jacinta and Koi, for the good work that you've done today. May God bless you. Praise the Lord, church. Today, as we celebrate Women's Sunday, we thank God for every woman, mother, daughter, sister, and caregiver who continues to stand firmly in faith despite life challenges. Our theme today is overcoming. The word of God reminds us in Romans 8:37, "No, in all these things we are more than conquerors through him who loves us." Many women have faced seasonal pain, rejection, disappointment, sickness, financial struggles, and unanswered prayers. Yet God has never abandoned us as his children. Just as he strengthened women like Esther, Ruth, Hannah, he is still strengthening women today. Overcoming does not mean that challenges will never come. It means that through God's grace, challenges will never or will not defeat us. Every trial is an opportunity for God to reveal his power and faithfulness. The battle may be difficult, but the victory belongs to the Lord. To every woman who feels weary, remember Isaiah 40:31, "But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles." God sees your prayers, your sacrifice, and your tears. Your season of breakthrough is coming. As a church and a family, let us encourage one another, pray for one another, and trust God together that whatever obstacles stand before us today, we declare by the faith that we shall overcome through Jesus Christ. May the Lord strengthen every woman, restore every broken heart, open new doors, and fill every home with peace and joy. Happy Women's Sunday, my lovely, beautiful ladies. May God bless you abundantly. Amen, amen, amen. Asanteni sana. Praise team, ningetaka tukaribishe our preacher of the day. Kindly, tusimame as we have me bring forth a woman that God has anointed for today to preach to us, to minister to our hearts and our souls, to our families. Our Gatifa, we pray for God's grace and may He walk with you through this journey. As you start till you finish, thank you so much for even accepting this opportunity to minister and to preach to these beautiful souls. So praise team, tafadhali tukaribishe our preacher of the day, Wagatifa, tumpigieni makofi. Karibu sana, karibu sana, woman of God. We love you, we respect you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Karibu sana, karibu sana. Tunakupenda mama yetu. Thimu itũ nĩ Overcoming Sunday. Bwana yetu asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũririkanwo nĩ Ngai. Ũhotani ndũngĩũka Ngai atatũririkanĩte. Ũhotani ndũngĩũka Ngai atathiĩte hamwe na ithuĩ, ũhotani ndũngĩũka Roho Mũtheru atatũtongoretie. No nginya tũtongorio nĩ Ngai nĩgetha naguo ũhotani onekane. Haleluya! Ĩra ũcio ũngĩ, thutha ũyũ nĩ ũgũteithio mũno. Thutha ũyũ nĩ ũgũteithio mũno. Ndĩrona nĩkĩ chairman na nĩguo charity ndũmwĩre nĩ ihinda rĩa gũteithio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ibuku rĩa Esteri 6, kwambĩrĩria hau mũhari wa mbere. Ngai akũrathime ũgĩthomera. Amen. Esteri 6, twambĩrĩrie hau ĩmwe. Na rĩrĩ, ũtukũ ũcio mũthamaki akĩũrwo nĩ toro, nĩ ũndũ ũcio agĩathana areherwo ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo maũndũ ma matukũ ma tene, ma maandĩko marĩa ma wathani wake, rĩrehwo athomerwo. Hakĩoneka handĩkĩtwo thĩinĩ warĩo atĩ Moridekai nĩwe woimbũrĩte Bigithana na Tereshu, anene erĩ a mũthamaki arĩa marangagĩra kĩhingo. Tigĩrĩra hau, tigĩre hau, nyambe ndathe hanini. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki Aserusu agĩtia ibuku rĩa kĩririkano. Mwathani arogocwo. Harĩa andĩkaga maũndũ. Mwathani arogocwo. Haleluya! Akĩona, haleluya, atĩ mũndũ wetwo Moridekai nĩwe waimbũrire thiri. Haleluya! Mwathani arogocwo. Akĩona, haleluya, atĩ Moredekai nĩwe wathire kũmumbũrĩra thiri ũrĩa bangĩirwo nĩ njama ya kũmũraga. Mwathani arogocwo. Akĩenda gũteithia Moredekai, haleluya, akĩenda gũteithia Moredekai nĩ tondũ wa kũmumbũrĩra thiri ĩrĩa yarĩ ya kũmũraga. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mũikaranagia nao na nĩ mabangaga njama ya gũkũnina. Nĩ kũrĩ andũ mũtwaranaga na nĩ mabangaga njama ya gũkũnina. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ egũtũmana, Ngai nĩ ekũkĩria mũthamaki etie ibuku rĩa kĩririkano. Haleluya! Ngai nĩ aratũmana, nĩ aratũma mũndũ orwo nĩ toro, nĩ aratũma toro ũre harĩ mũthamaki wa Serusu nĩgetha ateithie Moredekai. Ah! He mũndũ ũkorwo nĩ toro, he mũndũ ũkorwo nĩ toro nĩgetha atie ibuku rĩa kĩririkano, nĩgetha etie ibuku rĩa kũririkana maũndũ marĩa we wanaimbũrania nyũmba-inĩ ya mũthamaki nĩgetha ũteithio. Mwathani arogocwo. Tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ laini ya gatatũ. Mũthamaki akĩũria atĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ Moridekai atĩirwo naguo, na nĩ ũnene ũrĩkũ aheirwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio? Ĩra hau. Mwathani arogocwo. Mũndũ waneka wega, mũndũ waneka ciĩko cia tha, mũndũ wanarũgama na mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ Moredekai ekĩirwo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Moredekai ekĩirwo? Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ he mũndũ ndĩrarĩria, he mũndũ ũkwarĩria ũmũthĩ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩ aretia ibuku rĩa kĩririkano, mũthamaki nĩ aretia ibuku rĩa kũririkana, mũthamaki nĩ aretia ibuku rĩa kũririkana. Mwathani arogocwo.